Kirira kia Jehova gĩkĩrĩtwo ndumana ndeto iria itarĩ cio menyo nĩrabi na rathi arĩa maheni tondũ gũtirĩ ũndũ marigagwo anabi na rathi niĩ ngũmwĩra umbũranagĩrai ndeto cia ma tondũ nĩ kwerirwo nĩ gũgoka nabi na rathi arĩa maheni tondũ nĩ kwerirwo nĩ gũgoka andũ arĩa matarĩ ũndũ marigagwo amen wake maigua he gĩbũgũ kiuga atĩ ndĩmorie kana nĩo matabanagia thĩ kana nĩo aumagaria anja ta ciothe mahinda macio rĩrĩa makinya he handũ haugaga atĩrĩrĩ nayo mbarabu rĩ yaumire nda-inĩ yao angorwo we nĩ ũĩ mbaa ĩrĩa yumaga igũrũ ĩngenyekenyi rĩ mũciari wayo nũ anabi acio amaheni ĩngenyekenyi anabi acio metuaga nĩ moĩ mũno na hunjia acio metuaga nĩ moĩ mũno na arĩa matũrumaga tondũ tũtiagaga kũrumwo he mũndũ nyonire akũruma andũ wega ona tũtengete introduction tũthome kanyamũ kau ngenire thekire nĩ thekire mũno na rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ nĩ nyamũ ĩno tũrekĩrire thutha ĩna rĩrĩ ĩna mũthenya ũmwe arauga atĩrĩrĩ kege tũthome tũtirĩ hinya gũkũ nĩ mũciĩ arauga atĩrĩrĩ wa Rũingĩ ũhoro waku nĩ wa maheni nĩ wa maheni ũtukanĩtie ũgo na ũgĩ our culture is our strength kwoguo if you support mũthũngũ distorted ways tiga kũhenia andũ the only truth is the black man truth aretwo ona ndangĩandĩka rĩtwa rĩake atĩ anga saitikeero o ũrĩa ngiuga ngwenda kuga atĩrĩrĩ abotige au nĩ ndĩramenya rĩu nĩ wagĩa na ũhoro wa kwaria ĩyo nĩ topic ngwenda kuga atĩrĩrĩ by the way niĩ mũndũ ũcio ngiuga arathimwo tiga na kũrathimwo ta hingũrĩra ibuku rĩa Nehemia tũkũmũcokeria hingũrĩra ndirĩ na Bible ibuku rĩa Nehemia tũkĩhingũraga ibuku rĩ nĩgetha message yakwa ndĩkore rĩ nguga mũndũ ũcio arathimwo tondũ tiga ũkwandĩkĩte ũguo tũtingĩathoma ibuku rĩa Nehemia Jesu atũrĩtio nĩ mbara andũ arĩa mahũrire Jesu nĩo matũmire agatuĩka mũtharaba ũgakoroku tiga nĩ kũhũrwo tiga nĩ andũ acio mahũrire Jesu tũtingĩrĩ na kiugo kĩa mũtharaba ĩno gũtingĩrĩ tiga nĩ andũ acio mahũrire Jesu makĩmũita thakame tũtingĩragia ũhoro wa thakame wanyita by the way tũtingĩragia ũhoro wa thakame andũ aya mangĩaga gũkorwo ho kĩrĩra kĩrĩa ũraheana gĩtingĩkinyĩrĩka very true you need these people na nĩgetha ũgĩe na metha rĩ no nginya thũ cikorwo cirĩ ho na nĩgetha ũrathimwo rĩ no nginya ũgĩe na thũ na hagĩe na metha ũguo in the absence ya kĩndũ kĩmwe kĩa icio kĩrĩa ũrarĩrĩria ũhoro wakĩo gĩtirĩ na ũma very true in the absence ya thũ andũ a gũgũcambia andũ a gũkũmena andũ a gũkwenyereria then you are not doing the right thing ũngĩkorwo ũraganwo A B C D E F G H I J K L nginya Z we ndũrĩ mũndũ wakorwo ngoma ndarĩ kĩũria angĩkũria wĩna gathĩna mũrĩ ũrĩrĩ nake yani mwĩtanaga wakiri tondũ gũgĩthia atĩ ngoma ndarakũria kĩũria 100% aya kĩrĩa agenti ya ngoma na nĩo matũmĩtwo rĩu matũme ũmenye nĩ ũmahutĩtie arakwĩra ũhoro wa ũgo niĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ũgo nĩ mwega koro ũgo ũyũ waku no ũhote kũwenderia thĩ ng'ima ĩgũgũre tondũ andũ othe mangĩũrĩire kũu andũ othe nĩkuo mangĩrĩ twaririe ũhoro wa kũnenehia Ngai waku twaririe ũhoro wa kweheria Ngai waku kĩrĩma-inĩ ũmũtware thĩ ng'ima tũtirarie ũhoro wa mũthũngũ international
turario horo wa gutua Ngai waku international wagiko Ngai waku rathirira kirima-ini ri arathirira haha Mount Kenya ri agacoka agathirira Katurabu-ini ri agacoka agathirira Muratina-ini ri agacoka agathirira Kinya-ini kia Mbake ri ucio ni Ngai itakumwenda hakuhi nani ona urenda twaria meriku turaria kiu ni meriku ikania hau Mbake mundu mugima Mbake utindage haha na mundu nginya mundu ucio mugima ndari kiria ndari katasi agucia Mbake akauga agacoka akauga tukona ningi ni akauga mundu ucio agacoka agakurehera guoko kinya watuma mene nguku mundu agacoka agakwea Dayoma ha ya dayo dai niki gutuikaga nikio nenda ndware Ngeretha nikio ndware mutumia we Seattle kiu nikio nenda ndware mutumia we Oregon kiu nikio nenda ndware mutumia we UK kiu nikio nenda ndute ha ndware Githii ndware Githumo manjigwe manumirire na nginya ngacibu ndui kuhuthira riu tiga Ngai waku nginya ngacibu nginya ngacibu tiga riu kwacha riu urari nyito wina experience urari nyito no it is logic ni logic wenda kunjira riu mundu ucio yanjira twi Ciugo mutumia oke akome nanie ahure kiria ndaruta atware kuria kwa mundu mugo nigetha njoho njikirirwo matumbe makwa kiri wormlet si hari hetu hakiri tumwe ona nguku ikago gwikona rwigi igakomera tucui tondu ni ona ndenja kana ni ona kaundu kangi ni ina vision this is visionless uko ni kwaga kioneki na ni aroneka ni mundu mugi ni mundu arandika na ndarahuthira aranjira tigana uhoro wa muthungu no arandika githungu arandika na githungu taturimire hau no nyita mundu yekirite nguo ya muthungu ena thimu ya muthungu tondu ni tachi kaya aroneire ku aronire TV-ini ya muthungu uyu atari urimu mukiru gatari urimu uigitwo fridge-ini by the way arario githungu Rajira iko tigoguo haha mugikuyu ri the only truth is the black man truth akandika na githungu handu hakiuge ma area iho ni ya mundu muiru kana ya mugikuyu mundu yakwira atia nie ndi kirimu ya guciarwo na ndiewe na ni ndirigitwo yani ni kirimu kia ni muhenie uyu kuhenio uyu atikuhenio ni kwaga icamuka Iwa maitu tumema mundu ucio yatigitie macamuka meri matatu ni atigitie itheru kwaga icamuka bata matano uguo kaga gucamuka wega iko ni bebe ya mutungo irauma irie kiria tondu ndungihota kunjiguithia na githungu no wenda menye nyite na githwairi na nirenda tumenererie na kiria giothe nguheire na gikundi na kwarire na githungu andikira gikuyu andika Kikuyu kama unajua Kikuyu andika weko ye mugikuyu ucoke uthie urute kaanda wea kawikirite urute gacati kawikirite kamubuto kawikirite karato kawikirite gathani kawuriagira gakombe kawuriagira nyumba iyo uikaraga design iyo ni ya muthungu iyo ni design ya muthungu uikaraga ki muthungu utigio rimu uikaragira kioro gia guikarira kioro gia guikarira kamio ka flash very true no dia kioro na tissue yes no dia na maigoya yes kana mucakwa yani mundu no kara ni muthungu ni muthungu kirimu ngari iria thiaga nacio nĩ cia muthungu aingira matatu ya muthungu anyita gathimo kau onete karimuti kau anyitaga ni muthungu gagothomere ngoni andu acio metagwo Sanbarato na Tobias aria mathekerie mundu gwitwo Nehemia na icio nicio cietagwo ngoma cia matura itiagaga nanyita na nicio kwenda twaririo muthi uyu yes ngoma cia matura territorial evil altars yes ati uyu ni territory yake ya mugikuyu anyitiriire territorial evil altars na nicio cirite andu ingi na nicio ciohete andu itu nginya aria meruraya mohetwo ni territorial evil altars andu aria mekuria guothe tari we kuma moro wako territory yanyu yari ya moro kuria waumire ugiuka guku ni uhuthu ni kuhuthagirira muno ugakora territory ya moro no igukamatite very true
wanyita andu metagwo Tobias na Sanballat twathoma ibuku ria Nehemia tuikuruka uguo ni mutwe na kuri Biblia ni ikoragwo ni mutwe riu ri andu aya riria mundu gwitwo Nehemia okire akiuga ni gwaka ruthingo no ria mamonyororirie ati ona no ruguithio ni mbo fox ni ndui ni fox ne Njega kana ni ndui ni ndio no kanyamu kanini ruthingo kamucege kamucoroge tajira ruthingo iri kuti kunyororio muno ni waya no yo ona Sanballat na Tobia no nyita ati amuragia atiriri kende mathomera nigetha maigue wega mamuririe atiriri ati ruthingo ru araka ri no heigo gona mangihota kuruta he kindu mangihota gwika ndenda uthome haha kahora tuguthoma kahora aberia verse 1 verse 1 tuthio kahora tugichambua ni Nehemia 4 irauga atiriri but it so happened ni gwekekire yeni when Sanballat heard that we were rebuilding the wall atiriria Sanballat maraiguire niturathi kumomora kihongona kia njohi niturathi kwaria horo wa ngati na maumu uthire niturathi guteithia ciana citu citigecoka gukomwo nacio niturariria horo wa iretu itu matigakomanie nao niturariria horo wa gucokia maundu maitu mukaro na tucokerere Ngai riria maraiguire uguo Sanballat maraugire atia that he was furious and very indignant and mocked the Jews raigua akirakara na akigia na kigiriko na akinyororia Ayahudi yaya uyu mundu ucio uyu ni umwe wao wanyita uyu ni urauga atiriri ati uria ndiramera ri ni maheni ati mwanake kwaga kugiria mwanake ndagakome na mwanake uri ungiri ati ni maheni tutiagirwo ni kumagiria muiretu mwari wanyu kwa ukoma na mwari wanyu kwa ri ati tutiagirwo ni kumagiria uyu ite tugwenda gutwira arenda gutwira tucoka ki atwitikiria andu acio mathie na mbere tondu ucio niguo mutugo wa black man igire kauga atiriri and he spoke before his brethren and the army of Samaria and said what are these feeble Jews doing kiuni kiurioria uyu arari kwago uyu ni mundu mugo arari kwago marona dia atiriri na ucio ndakwe nikirira riu turahe andu ini ati tumundu tuturi fibo tumundu tutari na kuria yani kumahithia kaburi na waru ingiri nikimekaga hau niguo niguo nyororagio riria watu gwika ikinya na evil territorial altars ciukaga gukunyororia ukiambiriria process ukiambiriria kurathimwo ukiambiriria kuingira mutaratara-ini waku na njira-ini ciaku na Ngai niguo mokiraga Sanballat ndokaga utambiriirie tonia kwa akiona kuri urathi ni akorwo amenyete makuri urathie ni akorwo amenyete kiri urenda gucenjia tondu ruthingo ruru uria waugire uria nwamomorire ni Joshua na ni gwatigirwo mugambo kiwa tere ruthingo ruru rutikanakwo nwanyita riu ri andu aya matiukaga utambiriirie no nginya wambe wambiririe na andu aya matikorwo wako nene gwaku acha makorwo either muthuri waku mutumia waku baba wanyu cousin yaku arata aku aria hakuhe itura ria hakuhe andu aku a nyumba yaku kiembe acio nio manjagia gukuonithia uguo urenda gwika gutingihoteka na gukonyororia na gugucambia na kuga no turaugite no na mutumia ucio thikũ icio aroka utuku na ikarĩire murume na higwo uma business dina nikiriko murite na muthuri waku na ni murite kiriko na muthuri waku no kauria muthuri ni gucererwo ni twathi gucemania kambuni iria raugite ni gutucapuraira kinari directors mauga tucemanie thaa igiri ni gucererwo uguo please I'll be late uguo muthuri waku ni oi will be late no neighbor gikaze ni kire giaku kibrother kire giaku giciza kire giaku moyo umaraine naikarire moyo ni amukarire naikarire kinyanju witu tuna kinyanju ati kinyaga nyumba ni ndamukorire nyumba ai kai ndamukorire na report ati ni urahe ciana irio ai
ndirigwa ndiamwiguira tha kai kinya njui itu nike kiamurire kai o Jehova kai kagotakia kai amwiguire tha na hindo kinya njui no uthi wa na mbere kinya njui kwenda no wandikite ceki erira ruta wira ucio kinya njui no tumeire muka amwe wina mbeca cia kuigana dina ndina tunini ndagwikiria ngiri 50 atocio ni marie wega biacara yake atia kinya njui ajoka hurira muhunjia wake amwira twina ka business deal tureka please ndugama na ihoya acoka ikiria muhunjia wake ka ngiri 5 amwira ndugama na ihoya uguo nginya iguru ni kuikaine mutaratara wothe nginya iguru ni wikaine hena process yena ungai no masani barato marona marona igitharia ya mutumia marona mutumia wikarire murume marona mukrie mutumia utathikagira mundurume no kure iguru kuikaine atia nginya iguru ni rimenyithie kwina mucemanio urathio adina masani barato matimenyaga uguo Nehemia ri atanathi gwika maundu macio mothe ri ambite kwira Ngai ni horo wamo Rajita ambite kuiguithania na Ngai riu na kirwa bare no ri ndararia nao amni amenyage arakemenya mundu uci kuria gutiri ndu atoy Rajita riu nikio ndiakwira atiriri ukianjiriria process ino ri era mundu uci nitwambiriria tigana na Asani Barato Asani Barato makorogo mari aitura ndie kana ni uri wathi handu kugura broti na undu ucio ni ndiweciritie muno ungithire gukorua ikugura broti na gukuthi na gukwembu kana kuria ukinyogu gupaki ngari kuria Saimo mendagia migunda ukinyogu gupaki ngari uguo ino ni aroma heto mundu twere tucomokaga irakwira tari makuno from nowhere na niko gokaga kwira atiriri riu ri nitho nithutwikiraga beacon guku nwanyita na tukamihaka rangi nigetha umenyage beacon yaku acio riu nio Asani Barato a muturire nio owners nio gatekeepers aitura tumundu tu tutire mucie twikira nyumba ciria ciakitwo cia site tutire mucie no gutire beacon gatoi harieri Nanyita na wambiririe gwaka niko gakwira kuri ukaruta muthanga na no kuge kugirio gaka iri kagiragia tondu woka waita muthanga gakauithia na ndunauga na ndunaruta kau niko gagwitagira anake ni akinya ukaimwitie mbeca cia guita muthanga kau niko gagwitagira anake gagakuithiria indo ciaku ciothe kau niko gagwohio na hau kianda na niko gakwira guku ni kuri mikora wimenyerere muno na wathi na hau ukahinywo ukatunyo thimu ukatunyo indo ciothe gagacoka gagakuua muthanga na mahiga gagatwara saiti ingi acio nio metagwo Asani Barato ni waya riu mararia ha nonyita na ndu acio ni andu akwemenyererwo muno ungimetikiria mundu ucio ungimwetikiria agwikirire beacon ni amark territory iyo ni atuika yake gwikira beacon ni ku mark territory agwikirire haria beacon ndumui agwikirire haria beacon na agwikirire haria beacon na agakwira mugunda uyu ri mwene ri akoragwo Seattle mugunda uri ari mwene ri akoragwo America no mugunda uri ni wagire ni uri koragwo na cira mugunda uri ari ni wendagio no ndinge kwa advice ugure tondu ni ene ni arogi mugunda uyu gutire handu matoi tondu nio manyitite itura nio Asani Barato matigwitikagiria wingire matigwitikagiria wake na ndigetha magwitikiria wingire no nginya urute murangano nio sacrifice no nginya mari gukuhinya makwire anake guku mahego ngiri 50 anake guku makorogo make no nginya magurire kina anake guku no nginya mekiona andu aguku no nginya mekiana uiguithanie na andu aguku magacoka magekira beacon yaku na makamihaka rangi different from others kuru ni kukumakiro territory ni acio marenda gukunyarira acio marenda gukuhura kwaingira wauma haha waingira ndege ungithie utuge tuthie Oregon wathi Oregon ni gukora gikuyu kiria gikoragwo Oregon we mugeni nikio gigukuhost gikwamba gukuhinya gigugutua ngombo ukirutira wira gikurihaga we arariho $50 per hour we ariko heaga $3 na $4 na wathiathia muno agagwitira borithi na ndegũkuonia kuo araheo ici wathiathia muno agwikira guguthondekera maratathi ukaruta wira gwake we ngombo wetereria guthondekera maratathi ni wari mutumia wa mundu muthingu akamba agakoma nawe gukoma nawe ni agathukio thingu waku agathukia relationship yaku na ukiuma Kenya ni Ngai wakwirite ni ngagutwara ruraya mwathani nonyita covenant ile umire nayo Kenya igathie kaharaganirio kuria ni Asani Barato
no kaingiri rukigongone gya Sani Barato andu ingi maracafa ruraya macafaga tondu ni moethire makiingira moko-ini ma andu acio na andu acio ni matumire ni undu wa mathina uria marumithirio magituma andu acio makauma wega-ini wa Ngai na kuma hau niho ndiro cianjirie kuma one after the other one wauma haha agakora na thina athi haha na thina na niho aingiririo akerio mutaratara-ini wa Ngai agitonyo mutaratara-ini wa Ngai ukaigua mundu ena miaka 15 atari ona maratathi ageretie kuhikia muthungu kuhikio ni muthungu ageretie kuhikia muthungu ageretie kuhikia mundu muiru waku wina maratathi nigetha at least agere maratathi ugacenjia program na process agathia agakwira atirithi wandike wewe LGBTQ ni kuhurura hurago Kenya nikio urorira guku nikio urokire kwiyandikithia ukasaini miende wa LGBTQ igoro ni riandikika wanyita ona tangika mwana waku ni ageka wagikira tondu ni wekira muhuri ni waria kiugo kiria ungiaria ni kiugo kimuoyo no ni haria ndoimiriire haria waito ni haria aria mari no hinga ota muigi aria ene itura ri yes aria matendaga ucenjie aria matendaga uthereme aria manyitete itura riu na beacon cia itura riu acio riu nio mari njira-ini yongo nio acio mareto aya riu marandika message ici tondu mena territory yao riria urariria atiriri urarehe Biblia haha na ukarehe Ugikuyu haha ukaumix nigetha uguteithie itingitukana nwanyita riu warehe maundu maya mothe ureka ri ukarehe roho wa kunyururithia nwanyita ukarehe roho wa kumenereria ukarehe roho wa kwagithia kiene wicirite ni guthondeka riu urambagiriria kiundu rari na ngoro njega ya kwambiriria kindu ukamenererio nginya ukaheo ng'ania ni ageririe kiremo nona mutumia ng'ania nona ria thinire na hindi oni umuwe ni ma anjirie na riciria riu wena rio ni wa ng'ania uria komaga haria street-ini ni homeless ni mitugo yo ambiriria andu acio mari power ungimathikiriria ungimahe matu they got power yes. They get control yes. Na andu acio mari miturire-ini itu ni mapasta maria tutwarithanagia nao kanitha-ini ni ahunjia tutwarithanagia kanitha-ini ni aciari aitu tondu kwi muciari nginya uko dismiss mutwarire idea hey you think like an idiot yes that is not possible ona guku ni ndarega mitugo yo na maundu macio guku gwakwa gwikira undu ucio na ugithikagiriria hanini ukigwa baba wanyu ni arahingurire gatuka kwa undu ucio tondu maronire we ni urenda gugeka akahingurira gatuka kwa undu ucio your own father uguciarite riu no hathiaga teke ikuruka hau kienda akoria atiriri kiuma kiuria kia mbere oria atiriri what are these people Jews doing yakere kauga atiriri will they fortify themselves ni megwitheria ni megwiruta thonisi yes will they fortify themselves will they offer sacrifices no marute magongona Nehemia no arute igongona warike no arute igongona will they complete it in a day no mahote na muthenya umwe riu icio nicio language ya Sani Barato na Matopeas gutire kindu kiega monaga kuma kuri we will they revive the stones from the heaps of rubbish that are burned no mahote guthikuria no mahote yani kuhuthia biu kuhuthia agukaga kuhuthia taurire wambiririe YouTube wari ni reke ngwire ni ndarumirwo kucambio nginya ni aratakwa ati ndiranjirie wira itangihota kurikia ndiri kindu ndina kio nginya kajaki diari nginya gathimu ndoyagwo na gathimu kene kene uria wanjoyaga akiona ndakinye subscribers ingiria kihoreria thimu ari kirata gya kwa muno githuri kiu kianjirie hindi ndio nake ni na gachano na gake kari ngiri na mau ona gaturago hau na ndiekiraga indo riu ri ndikaniro na undu ucio tondu ni oririe kana no uhote guthikuria mahiga macio tondu ni mahiga ruthingo rwagwire no merike na muthenya umwe fibo mareto cionje cia andu mareto andu mahinyererekete atiriria wagire mutumia no ri ucio ne gotoria mutumia ne kuhotana mutumia
Wacira gwatuĩka ciana icio ti ciaku. Kwa mbere acio nĩ agotoria agatoria ũkagĩa mwana ũtumia akagĩa ihu nĩ waririkana Jackie rĩa makorogo na mũtumia akambũri. Nduonaga mwana ũcio hana Jackie. Nduonaga mwana ũcio hana Jackie. Tarora kambũri ũrĩa irĩte. Kai mwathani. Nduonaga hiana Jackie. Mwana akũhiana. Ndakwĩra. Mwana akũhiana makauga ĩkereria spams nĩ icenjagĩria igũrũ. Kai mwathani. Icenjagĩria igũrũ. Magũrũ nĩ ma Jackie. Matirenda gwĩtĩkĩra. Magũrũ nĩ ma Jackie. Na moko nĩ ma Jackie. Kuma haha nĩ Jackie. Gũgĩcoka kuma na thĩ nĩ Jackie mũtheri. No haha umenya andũ nĩ arogi. Na no ndakwĩrĩte akũri no makorwo marĩ arogi. Ndakwĩra. No ndakwĩrĩte. Nĩ ndakwĩrire ũhoro wa andũ acio. Ndio. Atĩ nĩ agarũra nginya thura ya mwana ũcio. Tajira. No mwana ũcio tamweterere wone kana nĩ gũsurvive. Tamweterere. Teterera gakambuni kau marahingũrĩra wone kana he handũ gĩa. Very true. Teterera. Reke tuone gakanitha kau. Reke tuone gakanitha kau kũrĩa harĩa gũthiĩ. Teterera tu nĩ ũkuona. Magethe makona maũndũ magĩkĩka. Na gĩkamũthie mauga atĩrĩ we niĩ andũ acio nĩ ndĩmetigĩrĩte. Nĩ ndaiguire rũgano rwa mũndũ ũcio. Rĩrĩa cũcũ wakuire akĩrĩgĩtigwo agũrire ngari wiki ĩno cũcũ wagĩkua wiki. Nĩ ndaiguire nĩ ahothire cũcũ wao. Akĩrĩ cũcũ wao ahothire. Ona mwana ũcio ndonaga hiana jini nĩ agarũrũkaga. Ona mĩtugo. Njiguaga nĩ arotaga ũtukũ agĩkũga. Nĩ ũrona hii. Ai mwathani andũ nĩ oru. Mwana ũcio na ndakĩragwo nĩ cũcũ wao mwenyewe atĩ nĩ umaga nja ũtukũ agathiĩ. Nĩ umaga agatuĩka na ndarĩerwo. Niĩ kũhingo twathiĩ kũu twanyuaga cai rĩ tũikarĩte ũguo rĩ ndangĩonire mũtumia auga akiuga nyoka. Agethwo ndĩroneka. Nyoka ndĩroneka na mwana ũcio nĩ agire. Na mwana ũcio ndarĩ kuo. Twacoke gũkora mwana ũcio gate-inĩ. Mũtumia ũcio auga nyoka ĩrĩ harĩa gate-inĩ. We arona nyoka no andũ makaja andũ mwĩkũgemia mehia. Mwana we nĩ agatuo nyoka. Tondũ kuma kĩambĩrĩria matietĩkĩtie nĩ ũgakinya hau ũkinyĩte. Kuma kĩambĩrĩria matietĩkĩtie Ngai no akwende. Kuma kĩambĩrĩria matietĩkĩtie Ngai no agũkinyũkithie kana Ngai no akũhe kĩu wĩna kĩo. Tondũ kĩrĩa kĩramatura kĩrĩa gĩaturire Tobias nĩ kũigua rũthingo nĩ rũracoka. Ta imagine. Nĩ kũigua there is a rebuilding of the wall. Wĩra ũrĩa tũraruta rĩu. Thaa ici. Wĩra tũraruta rĩu. By the way nĩguo ũyũ. No gwaka rũthingo. Nwanyita? Yes. Na rũthingo rũrũ nĩ rũturĩte andũ aingĩ. Tondũ rũthingo rũrĩa rwamomokire nĩ kwagire njĩra ya gũkĩrania Somalia na Kenya gũtirĩ mũhaka. Nĩ ũragĩra indo cia magendo Somalia ũkarehe Kenya. Rĩu ũrekĩra rũthingo ũgirie indo cia Somalia. Ũgirie andũ arũme mage gwĩkana kĩrĩa mwĩkene. Oye matige gwĩkana kĩrĩa. Ũgirie mũrati no thiĩ kũnyua. Ũgirie ciana iria cihothetwo kwa ngoma cinyue njohi cikue nĩgetha cirutĩke magongona. Ndakwĩrire atĩ ũhoro wa Mackenzie na Ezekiel. Ndagĩkwĩrĩte haha. Ndagĩkwĩrĩte haha. We nawe. Nagĩkwĩra niĩ wĩiterĩra tu nĩũkũigua. We rĩrĩa ndakwĩrire haha nĩũgũtamũrwo rĩ. Rĩrĩa ndakwĩrire haha nĩũgũtamũrwo rĩ. Ndwatamũrirwo. Aiti. We Mackenzie. Niĩ twaragia thikĩrĩria ndigakwĩra ũndũ ndĩ serious. Tondũ mendaga nduĩke mũnabii serious. Wa gũkũga. Rĩu Jehova arauga atĩrĩ. Andũ arĩa matekũmũgarũrũkĩra nake nĩ ekũmahũra. Maheni. Ũcio nĩ kũruta. Nĩ kahora. Ndeto iheanagwo kahora. O kahora. Kĩrigua karigwo ikĩheanaga. Yes. Na mũkĩmenyia akamenywo ikĩheanagwo. Yes. There is no hurry. There is no fight. He mũndũ rũgano. Ũguo tũmaheaga rũgano. Tũmaheaga rũgano rũrĩa rwĩkuo na magacoka magoka makaruona. Very true. Tũu twari ũhoro wa Destiny Killer. Andũ aingĩ nĩ mahũrĩire thimũ. Makanjĩra nĩ mani nĩ ndĩreyonire handũ harĩkũ. Rĩu ndĩ mũthi umĩũ nĩ thĩinĩ wa Sani Bata na Nehemia gwaka rũthingo rĩu ũgeragia gwaka kũrũgamia nyũmba yaku, kũrũgamia ciana ciaku, kũrũgamia mũthuri waku, atĩ tondũ mũthuri waku nĩ anyuire njohi kana nĩ ahĩngĩcĩ. Andũ nĩ mahĩngĩcĩkaga. We mũtumia ũkaruta ũkauga nĩ kũrũgamia mũthuri wakwa, nĩ kũrũgamia nyũmba yakwa, kĩhingo gĩakwa gĩtikũgwa. Ũkarũgama ũkaigua ndũra. Woya mbeca ciaku wathiĩ kũigĩra ndũra wĩra. Woya mbeca. Mũtumia ũkũtarĩ nake. Mũtumia mũgĩ nĩ agũraga ploti agakana hau. Akehitha. Hitha tũnyamũ twaku na hau. Yani ũre gwaku. Rĩu mũndũ aje gũgũprepare atĩrĩrĩ ũrĩa ũkoraga mũthuri. Tondũ nĩ akwĩra hitha tũndũ twaku na. Hitha akera mũthuri hitha mũtumia nderagwo tũindo tuothe. Ririkana mũtumia ũyũ nĩ mũciarĩte nake ciana na ndwamũhithire ciana.
mwatonyeire njira iri yagirire gutonyera yake na mwatonya mwana ni acomokire na ndwari na njira na ndwahithire thiini wa inda-ini yake ri hatire kana kangi wahithire na hau kiria mugitumaga mucweti na murute wira muthukumaga nigetha ciana cianyu ithome ciana cianyu cikagia mucii ciana cianyu cikagia na kirathimo kiega. That is the reason a family comes together. Mwana waku athome no utangithura mwana wake githoma Braeburn gutiri mundu no utangithura mwana no ngithura mwana wake athomere na kuria Hillcrest cukuru njega gutiri mundu uigwa gatona guturathoma na thungu turathoma na aria angi uigwa ati gitonga fulani gikirehe mwana na helicopter na tura mwana waku na VX mani no utangithura ati mwana waku baba nie ningenaga nie ndiciana ciakwa ni nditwarire thukuru ciothe I never delegate ona kungikona president ukujitete thie mucemanio wake na mwana wakwa aratwarwo thukuru umuthi I don't delegate I will cancel the meeting for the president nyambe ndware mwana wakwa so that is my first responsibility my primary responsibility ni kiumbe gikidarehire guku giikare wega na kimenyage ni kiri ithe ni ciana ciakwa ni ciuine ire ithe ciana ciakwa ndungicihingica aca no mwana wakwa ni oi acio nginya ria kume jeshi-ini ni maba kuhoya rutha daddy ndenda gwikona is it advisable toni agima ni ndamire now don't seek permission seek advice wanyita nigetha thinde mukuritie twikite muthuri thinde mukuritie ati riu muthuri athio nenehete ri wathi riu no anjie gutwika responsible you don't seek permission you seek advice baba ni ndenda gwikona nona kiuga atia ngakuria kiria gukuria atiri are you ready for that have you prayed undu ucio niwe winaguo kana ni mundu rakorire agika ureciria tondu mundu macio ni mere tofauti kuona mundu agika na undu ucio gothothoka thiini waku ni ndu igire tofauti tondu ndui uria formula arekire na ndui maririe na Ngai wake atia na ndui meranire na Ngai wake atia riu we tondu wanja kumukobia ri wiriu ndu guthi gutonya Ngai-ini wake nake Ngai akurivirire riu hau niho guteithia mwana uyu umwire amba hoyere undu uyu umwire amba twambe twicirie twehe time ya thiku cigana na I think about it that now a father giving an advice nigetha mwana waku ndakaingire irima tondu one day ni ukaria mwana uyu one day mwana uyu ni agakugurira nguo ukire utekuhota kwigurira one day ni mwana uyu ni agakuhe irio wanyita uguo utangimurungira haha ri niwe yuraga ni ukahuta mami niwe wadwaraga thibitari mami ajuragia ha mugongo akandwara thibitari umuthi ni ndwaraga mami thibitari uramutwara na ndimwiraga riu takana rucio tha igiri ngakora wihariirie tuthie niguo rucio ni ukire tha igiri niguo na no okira rucio ndurokira niguo riu hau no itangi muguthukira no the process no iri imwe tondu ni ahandire akingoria kiundu kiho nikio nyonaga responsibility muciari wakwa no nginya ndimutware thibitari muciari wakwa no nginya ndimugurire gakuo muciari wakwa no nginya ndimugurire gekuria muciari wakwa no nginya whatever story oria hiana nie ni ndiho tika ikuruke hau inya kauga atiriri ithatwe kauga atiriri now Tobiah the Ammonite was beside him and he said whatever they build if even a fox goes up on it he will break down the stone wall. How do you talk about Tobias was beside him. Andu acio matiuma kuraihu nawe. Oh how makorogo mari next. Nio mukomaga nao nyumba. Nio murianagira. Nio mwina ogitati. Nio mwigitati. Nio muiganire wira. Nio me hau matigutigaga. Na ni mari language yothe ya gukuonithia kiuria kagitingihotekeka ngani arakiri haha gikomba ai arakiri haha container ithano ai ciari riu arekira kiratu kiraka ona twari na keira anja ndi muhe ciringi magana meri akiri ni tereke kuoneka message gaka gathio ni niguo na nikavuteka matikorogo nako nikavuteka nie ni ndiramutumire mbeca cia ndawa ira ona ndureke ndimuhurire wigue akahura nae kira akahura hello umenye uria kuya ugite woi ni urajikire wega magai akora ngai akorathime no igwa ogwo tu no ngwendaga wigwa ogwo no igwa ri ndakwira tiga maundu maya uraruta haha nuri wa makora nio mahianaga the best advice cia Nairobi na matire nginya ha gukombora nio nio mahianaga the best wira mwega uria ungifaulu wira waku na gutire handu ndari aruta wira nio makwiraga uria ungi succeed thini wa muturire nao tigiti mari mwarikia ndeto ciothe akwira jikia mabathi ani ndana gukuona we utana uma ani ndiratwaranirie ina no ndaketia muno niguo gukuhete kirira tabore magana meri nyambe guthuke ndeka thike hari meri
maundu macio mothe agucambia na kurugithia nondu aciki mana meri kamundu karia kekiraga biko ni kuria gatire thiru ari igire kanungaga nginya thigino tondu nginya gatie thambaga no kagirie wake nyumba ya milioni 30 wina mbeca ciaku na indo ciaku nige kundireithia kioneki giaku nige gukuithia thimiti nige gukuithia chuma nige gukuithia mahiga nige gwika uria wothe gekuhota nginya wiki ati nige gukurehithiria cira mugunda waku nige kuheana namba yaku ya mugunda thie thondekero ta itwengi to nigo koethiri nigo gakuonirie nginya mabu niko gakuonirie maratathi magaganirie document niko gakuonirie green card ya etagwatia ya ruai nako gatiri na gatire ona ikinya rimwe gatire tano ndego ndego to mundu tu titheru gatire uyu gutire kirira ndari YouTube yake ndari kindu enakio ndari ona kirira ona mugikuyu ndoe kwaria ona gikuyu ndoe kwandika na arathikiria kanjigwa na gikuyu no ndangĩnjokeria na gikuyu arandika no nĩarauga nĩ ndĩraria maheni kopia wewe tekaikũrũ kau inya kauga atiriri here oh our god ucio no urauga o ni mundu gwitwo Nehemia here yes oh our god ngai witũ yes thikĩrĩria tu for we are despised ithuĩ nĩ twamenwo yes na nĩ twanyararwo yes na nĩ twagĩirwo kĩene yes turn their reproach on their own heads macokerie ciugo ciao mĩtwe-inĩ yao and give them a prather to a land of captivity no maikie ukombo-inĩ na meciria mao mekĩre mamohe maikare ukombo-inĩ ũcio do not cover the iniquity iniquity ndukahumbire wehia wao ngai ndukamahumbire yes ndukamarehererie wehia wao yes reke maikare na wehia wao yes and do not let their sin be blotted out from before you maitho-inĩ maku ndĩrambere na kũmona marĩ ehia yes for they have provoked you to anger before the builders tondu kiria wikirite thiini witu ni makenyururia uguo ni magucambia they have provoked you Nehemia a prosecutire kuhota Sanibarato matihotagwo na bara matihotanagwo na muthegi mahotagwo na kumaneanaga moko-inĩ ma Ngai Nehemia kirekire a prosecutire case yake kuri Ngai akira Ngai atiriri andu aya ni makunyararia andu aya ni tondu Nehemia atumitwo ni Ngai Nehemia ni kweneana eneanite kuri Ngai Nehemia erirwo ni Ngai thwambiririe wira uyu uguo ndacokirie guthi kubicana na andu aya acokire kuri mwene wira akimwira andu aya ni makunyarara andu aya ni makuruma andu aya ni magucambia baba ndukeherie waganu uyu wao kuma kurio baba andu aya reke wehio ci wao reke mature na ungiro macokerera yes tondu ni makuruma yes Nehemia athire gutetera Ngai ndeteteire ehe ndathire kuga atiriri riu Ngai ndikendawekire aca Ngai o kahora andu atamaka niwe maru matinie andu aya ri niwe macambia magweta njege imagine magweta njege riu Ngai ndaguthaitha rwa nao uria ruaga na mundu wa gwita njege rwa nao rwa nao cio magwita njege itahingura no haya inya kauga atiriri tikurikitie inya ithathatu ikauga atiriri so we built the wall and the entire wall was joined together up to half its height. Yes. For the people had a mind to work. Tondu kiria ekire Nehemia na andu ake matia concentrate na njege ici na matiacokire na thutha meciria mao mothe meciria mao mamekirire kioneki-inĩ tekera meciria maku kioneki-inĩ giaku yes ndukamathikiririe ndukamaigue na ndukende kumamenya ikira meciria maku mothe kioneki-inĩ wakorwo ni kanitha ikira meciria maku mothe hau yes wakorwo ni family-inĩ yaku ikira meciria maku mothe hau wakorwo ni biashara ikira meciria as long as ni Ngai ukwaririe
ekira meciria maku mothe na Ngai nĩ egũkũhũrania Yes. Ngai nĩ egũgũtetera Yes. na Ngai nĩ egũkũhotanĩra igũrũka ũkĩenda Eka kwa tiri mugwanja. Now it happened when Sanballat, Tobiah, the Arabs, the Ammonites, and the Ashdodites heard that the walls of Jerusalem were being restored and the gaps were beginning to be closed, that they became very angry. And all of them conspired together to come and attack Jerusalem and create confusion. Nevertheless, we made our prayer to our God, and because of them, we set a watch against them day and night. Ugo magatiga mahoya. Yes. Ni magatiga guthi kwa ithitu. Ni magatiga guthi kwago. Magatokora physically. Na ithuĩ. Makanyita rĩu rangi matararĩ kuo. Rĩu akinya arabu nĩ moka. Amoneti nĩ moka. Nĩ moka nĩ manyitana rĩu andũ aingĩ. Moka kũhũra Sanballat. Moka kũhũra Nehemia. Tondũ rũthingo na tũgapu rĩ. Rĩu rũthingo rwathire na mbere na kũhinga tũgapu. Nĩ kũhingĩra andũ aya. No na rĩrĩa maranegena. Nĩ kũhinga tũrahinga tũmarima twao. Tumarima tũrĩa mothe marahũthagĩra rĩu tũkakumbũrania maũndũ marĩa tumbũranagia haha rĩ nĩ kũringa tũhingaga tũmarima ũkahinga karima kau harĩa rahuhagĩrio ũkahinga hau harĩa ũrahingagĩrio o makiuga gũtirĩ kũndũ ũrathi makiuga Njega itingĩhota makiuga Njega itingĩhota makiuga Njega itingĩhota makiuga ngui ici itingĩhota nũgũ ici ngoma ici itingĩhota ũgĩtũngĩtwo nginya ngui ũgĩtwo ndũi ũgĩtwo irio ingĩ ciothe ũretwo no ũgathiĩ ũhingĩte rĩrĩa mariaraicaga nĩ kũinama Makora mianya nĩ mĩhinge yothe. Rĩu hau nĩho mareaga bunjo. Nĩo maugaga hapana. Mũndũ ũyũ kĩa gĩkĩ kĩarĩ kĩa cũcũ fulani. Na cũcũ ũcio ndamenyaga ũrĩa akuire. Rĩu atuĩka nĩwe woragire cũcũ ũcio. Ona ũgĩthi kwa radi nĩ ona ũgĩthi kwa radi. Kĩega gĩake kĩarĩ gĩkĩ harĩa haihũire maĩ. Kĩu nĩgĩo kĩarĩ kĩega gĩake. No nyita makarehe bunjo biũ. No nake akamwĩra atĩa nake Nehemia rĩrĩa amenyire ũguo athondekire indo igĩrĩ mechanism igĩrĩ. Yes. Agĩthi na mbere na gwaka na agĩthondeka jeshi ya kũrangĩra. Very true. Akĩrangĩra ya maraka nĩ gwĩkĩra focus yaku yothe rangĩra kĩoneki gĩaku o ũgĩgĩakaga kĩgitĩre na kĩigĩrĩrwo irigo o ũgĩgĩakaga ndũgate ate Nyambe ndwe nao Nyambe dige kĩoneki Nyambe ndwe nao no thondeka mechanism haha thutha yaku ya kũrũa na Tobias no thondeke mechanism ĩngĩ ya engineer mathi na mbere na gwaka kĩoneki gĩaku. Amen. Concentrate on your vision. Yes. Fight for your vision. Yes. Defend your vision. Yes. Vigorously. Yes. Ithike kwĩre kaba urusi mũkaguo kaba urusi mũthuri waku ũgĩaka kaba urusi kĩrĩa gĩothe ũkũrusi no kĩoneki kĩrũgame tondũ nĩ magacoka hau kuga atĩrĩrĩ nĩ kwenda Ngai waku Ngai wa mũndũ ũyũ nĩ ngũmwenda tondũ arahũrirwo o akĩhũragwo nĩguo nyũmba ĩrambataga ya ngoroba acio nĩo mokaga rĩu gũkombora nyũmba ng'ania nĩ hena nyũmba iria njega macoka maingĩra nyũmba icio makauga kĩro gĩa gũkũ nĩ kĩracokia mũruke na nyũmba icio nĩ iria ũthiaga ũgabutwo nyũmba cia mũndũ ũcio ti njega ũngĩingĩra nyũmba icio no nginya ũrĩrwara ona tairo iria cimekĩrĩte kuga iria cia Ciina tairo iria cia Ciina cithiraga cirĩ ũhehu itũmaga ciana irware rĩrĩa ndaingĩrire kũu ndaiguire nginya ndira ciakwa cigĩtura nanyita arabu ndaingĩra kũu nĩ ndaiguire he rĩera rĩ kũu rĩera rĩtarĩ he kaũndũ kanu nyũmba icio harĩ ũndũ nugaga mũgumo nĩguo na ũgakorwo ũngĩakũra tondũ ndũĩ nyũmba ĩyo yarĩka noguo ithe akuire ndũmenyaga anko yake rĩ ũrĩa wagũire na accident rĩ rĩrĩa hau akuire anko yake noyo thakame yake ĩtoneke thakame ya andũ aya othe nĩ yaitĩkire no yake rĩ nĩmokire magĩcagũra DNA ya thakame ĩgĩikũrũka hau kĩanda ikũmi kauga no mandũ nĩ ũru ikũmi kauga atĩrĩrĩ no atũma ndĩcirie mũno. Then Judah said the strength of the robbers is falling. Yes. And there is so much rubbish. Take we how? And there is so much rubbish
that we are not able to build the wall. Ikumi na mwaka atiriri. And our adversaries said they will neither know nor see anything till we come into their midst and kill them and cause the work to cease. Oguke ihoya ria Sanibarato ni ati ndukamenye nduketa ukuo nginya moke mamukore mamurage imu yao no ukuraga imu yao na gutire kire arakuragira tondu ndunamwita moke ruthingo ndunamwita muhingure biashara ari ndugukuraga tu tondu ni ona ni ugutongomoke ara ni ugucenjia ni ukunyita territory ni ukunyita itura riu nwanyita arona ni ugutonga tondu we akire ku tene na ndari kindu na onu oka tari ugithi kino uthie kawangware uthie kangemi nwanyita broti icio ri cia kino ri na broti cia kawangware ekemo yuma milioni magana magana matatu magana manana nginya bilioni yes nwanyita no kanyumba karia gakitwo hau gakitwo na marefe maria mari ma maguta matene weka maguta ma marefe ini ndirakimona kanyumba kau nginya ungihinya na kiara irefe riu uguo ritarukaga takarata na hatiendagio no aikarire milioni magana manana riu ugoka neiba we ni una gwakwa niko kwina kanyumba kiu we ugoka ukendia keya gaku kamwe tondu ni urenda gwaka ukendia keya kamwe ugakendia milioni 80 mucio ucio muki agaka nyumba ya gorofa ikabata ikarugama wega sheni ikagia na andu ikaja kumahe indo na we wamwendeirie ukaja kumuhura mai ma gwake siweji niraingira gwaku metago wazaliwa niyo Sanibarato by the way wazaliwa niyo metago wazaliwa aria meka ngemi na kawangware matakite kanyumba maikaraga manyumba macio ma maratathire metago wazaliwa nyumba iria ona njega ciothe cia kito kawangare ni cia oki tisia ni Nehemia mokite gwaka no wazaliwa mariu hau kamugunda-ini kau makite na maratathi makite na mabati Nehemia makite Nehemia no gwaka maraka Nehemia no gwaka maraka magitagwo ahoi ngoma makiragwo ni mahothaga ciana no gwaka maraka mundu ucio no ngari ira yarugamia hau ngari ona ria ndimionirie utuku ikirutire kimwaga cogo ndona tareri itho ria mamba na ni ri gathanduku kaigagwo wheel spanners gathanduku kau ni kari nyoka ni ria ndathire kumuteithia hau kucenjia kuguru ri ndakorire nyoka ndakorire akihe nyoka irio nekoragwo nyoka nene tondu ithanduku riu ungiriona uria riigana nyoka mundu ucio ri ini muonaga ritho riake rimwe ni ria yero na rĩrĩ rĩngĩ rĩmũrĩkaga blue nĩrĩwona alafu nĩwonaga kana gake kahiana gazuzu gakaga hihi na nĩ kana garoka gũthaka nĩwonaga kana gake nĩ kwahothire kau nĩ kwahothire tuthi na mbere hi nĩ ũtũmire ngene mũno haya 14 kauga atĩrĩrĩ and I looked and arose and said to the nobles to the readers and to the rest of the people, do not be afraid of them. Remember the Lord, great and awesome, and fight for your brethren, your sons, your daughters, your wives, and your house. Hallelujah. Amuratia. Ngai ririkana ciana ciaku. Ririkana atumia aya. Ririkana athuria. Fight for them. Marwire ni gukora wira ndiraruta ni waku baba. Amen. Wira ndiraruta aria metereire nuyu anaria na Ngai. Aria metereire uthio ma conference. Aria metereire ati muthi mukabishane. Aria metereire urigwo utumume tondu kwa marona ni irima cia takataka. We uyu Jeremia aroeneana tu kwa Ngai. Nehemia completely igana kwa igana areneana kwa Ngai. Acarendete kwa Ngai. We ndari handu hangi. Ndari othe ki kana ki. Ndari na plani ege no kwa Ngai. Ruhirira andu aku Ngai. Huranira andu aku baba. Kironeki giaku nikio wirago andika kioneki giaku na ndemwa nene. Nigetha githomeke. Ngai amenye egurekereria jeshi igana ate ya gukigitira. Yes. Nima. Kioneki nikio gitumaga. Ne jeshi igana, ne GSU cigana cigoikorokio. Ni mareke squad maigana megoikorokio. Dina mbere. 15 kauga atiriri. And it happened
when our enemies heard that it was known to us and that God had brought their plot to nothing, that all of us returned to the wall, everyone to his work. So it was from that time on that half of my servants worked at construction, while the other half held the spears, the shield, the bows, and wore armor. And the readers were behind all the houses of Judah. Those who built on the wall and those who carried burdens loaded themselves so that with one hand they worked in construction and with the other held a weapon. Every one of the builders had his sword guarded yes, at his side as he built. Yes. And the one who sounded the trumpet was beside me. Yes. At the elders, athuri magekora kou, leaders aitora magekora kou akimera rangirikira ihaha agicoka githondeka jeshi na ngo na matimũ na mĩkuki na aya bado maraka guoko kumwe niko guraka kuria kungi kunyitĩrĩire ciraha kumenya kiugo kĩrĩa Ngai aririe no nginya kĩgitĩrĩke mugambo ũrĩa Ngai akwaririe kĩoneki kĩrĩa Ngai akoneire you need to guard it, you need to protect it, you need to fight for it, you need to surrender to God. Wire Ngai, this is my moment, this is nobody, no weapon that functioned against me. Ati ukugera igũrũ rĩa nyoka na ngie na itingĩkũhurt, ukugera igũrũ rĩa kĩna na kĩna, it will not hurt you. No weapon fashioned against you. Nanyita Ngai ena guoko egwoko-inĩ gaku. Zakaria nyamuhari withe tukauga atiriri ti hinya wa andu kana ucamba wa andu makarao ukahotana indi ni roho no hoti wakwa. When you invoke God, when you prosecute your case to God, oniane moko-inĩ no ucoke wandike kĩoneki gĩaku na ndemwa nene nigetha gĩthomeke kũrĩa igũrũ, then you win the battle. Amen. Na battle ndĩcindagwo nĩ ũgũthiĩ toro. Battle ĩcindagwo ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ũrĩ o mbara-inĩ. Thiĩ na mbere na kũrũa mbara, thiĩ na mbere na kũruta mahothi, thiĩ na mbere na kũruta sacrifices, thiĩ na mbere na gwĩta Ngai, na thiĩ na mbere na kũmenyithia Ngai ati andũ aya kĩrĩa marahũra Thiini niwe marahũra. The defensive mechanism nĩ kwĩra Ngai andũ aya Thiini marahũra niwe marahũra. Kwĩ nyũmba nyingĩ mũno rĩu iranyarirĩka, kũrĩa atumia maranyarirwo nĩ athuri ao, kũrĩa athuri maranyarirwo nĩ atumia ao, kũrĩa mabiacara maragwa, kũrĩa andũ marokĩrĩrwo, kũrĩa andũ manyarirĩtwo. Mũthenya ũrĩa ndaragia ũhoro ahunjia ahoia ngoma nĩ ndamerĩte atĩrĩrĩ kuma mweri wa gatatũ nginya mweri wa gatano nĩ gũkagĩa na mũrurumo mũnene mũno. Thiĩ coka nĩ ũciona nĩ gũkagĩa na mũrurumo mũnene mwa andũ aya. Niĩ na ngĩkira na ngĩka atĩa ngĩkira na ngĩehera tondũ nĩ ndandĩka ũrĩa Ngai ekũnjĩrĩte na ngĩeterera rĩrĩ Ngai akaeka atĩa akera andũ ĩno yarĩ ndungata yakwa nĩ ndamũtũmĩte ona ũrĩa hegũthiĩ rĩ no tũĩ na rĩu ũhoro yothe ũgũthiĩ ũgucanĩtie ũguo ũkũũkora State House ũcio wa Makenzi ũgũthiĩ ũguo ũthiũrũrũke ũguo ũtuĩke wĩ State House thĩinĩ. Matinyitire mothe Ezekiel nĩmanyitire Ezekiel. Rũgano rwa Kasarani nĩ rũkũriũkio rwa Ezekiel Kasarani na rũgano rwa Gĩthumo nĩ rũkũriũkio ũcoke kũrio no wa finance ile mĩcemanio wa Kasarani nĩguo gwakirwo ka na gũtuĩke na igongona rĩrarutwo rĩu rĩ twĩ topic-inĩ ĩno rĩu nĩ warathana nĩ wehera ya Sanbalatu na Tobias na Geshani marĩ atatũ andũ a wiru, andũ matonaga kĩndũ kĩega, andũ matoĩ oragi acioneki nĩ Wacio ago gũtirĩ kĩndũ kĩega makona kuma kũrĩ we. Moririe Nazarethi nĩ kĩĩ kĩega kĩngiuma kuo. Nazarethi nĩ kĩĩ kĩega kĩngiuma kuo. By the way rũciũ twĩna kesha Friday 28 rĩu twariganĩirwo Friday 28 nĩ kĩĩ kesha ĩno ndĩramĩta nĩ kĩgoco gĩa gũthiĩ kũmakia itũũra nĩkĩo ndarehe rũgano rwa Sanbalatu. Tondũ icio nĩ ngoma cia itũũra iria cireciria cinyitaga Ngai ndangĩhunjio
Ndu turathi kwarahura itura rira turathire yero. Turugaruge kuu. Twikire turato twarafa. Turuge kuu twarahure itura riu. Tumakie ngoma icio ciehere. Tugoce Ngai. Nigetha tugoce Ngai. Tunyite ngo na matimu na hiu na masword. Ngoma ici cirenda kwaria riu. Tuci suppress. Amen. Nikio twina kesha iyo. Na kesha iyo itagwo kesha ya thama. Ni thama nigetha ni undu wa kuria turari mbere. Kuria Misiri turari ri. Tutige reproach of Egypt has ended. Yes. Nigetha tuingire itura ritagwo Bethel. Yes. Haria tukwenda irathimo cia Ngai cigikuruka. Amen. Uguo ri mundu wothe uguka ukunyithanira na ithwe etagwo kesha ya thama. Ngai ni eguguthamia. Rajita. Kihiko-ini giaku Ngai ni egugithamia. Amen. Kuma kinyararo-ini nginya glory-ini. Amen. Nyumba yaku ni ekumithamia kuma kuria nyumba yoneka ni andu athini yabatire. Biashara yaku ni ekumithamia ithi hau iguru. Wira waku ni ekuthamia uthi hau iguru. Rito riaku ni ekurithamia rithi hau iguru. Kindu giaku giothe kiri urekaga Ngai ni gwikatia ni egugithamia. Ni egugithamia. Iyo ni etagwo a prophetic move. Yes. A prophetic move. Okay, make prophetic move. You succeed in your life. Na iguru ria prophetic move we murwaru no ukuhona. No ukahona. We hetwo no ukuhoro. Twauga thama. Thama. Kire gikunyariraga no giguthama. Ni guthama urathama. No giguthama. Akko ni murimo, wakorwo ni cancer, wakorwo ni HIV, no giguthama. Wakorwo ni thina, kire giothe gikunyariraga. Ciana ciaku kunywa fangi na kunywa dawa cia kurevia. Ciana ciaku gutwika gay na lesbian. It is come to an end. Turaingira tauni gatagati. Tauni gatagati gwaka ruthingo. Tauni gatagati gwaka ruthingo. Ota haria Nehemia yakaga. O haria Nehemia athire gwaka. Twathi gwaka ruthingo. O magiturogaga. O magithinjaga mburi githunguri gurathijirwo mburi mugwanja cia kuhinywo. Kwa andu ago mahinyire. Ndora takuhinya. Takuhinya kamburi tahinya. Twahinya channel ya kamburi. Twahinya channel ya Saimo. Ndikaiguikane. Hinyai. Jagirici kamuhinyaga na mukaria nyama. Ariko muhinya mugatwarira hiti cikari. Kamahinyire tuburi tunini ate. Niguo yari. Mugwanja. Niguo mburi cikiri nyingi. Ndira mburi. Kuri ukahinya hinye Ngai. Uri. Baba wawe wa murangari akihinyire 21 Ngai aramuhinya. Ithi wira witu no go prosecute. No kwira andu, no kwira Ngai ti ni marahinya. Ni Ngai marahinya Ngai. Andu anu mahinya. Litagado. Tiga cira muingi. Litagado na wehere. Ikoro ndu no maguririo. Ikoro ndu no maguririo riu. Uguo riu. Tajira tiriri. No na uguruka. Kesha. Ni tuko matangathira. Twina Saimo K, twina Billy Hamaina, twina Daniel Kaburi, twina Paul Mufea, twina Karago, twina Martini, twina Kameme gothe, twina Mirugi Dishoni, twina andu aingi mabangite raini aria meguka tugoce Ngai na manaroho wake. Tuinire Ngai. Yes. Na tukenere Ngai. Nigetha tunine Matobia na Senibarati. Ini tumoni no na ria marakarire mongire vita. Ana magikora. Rathimo muno na Ngai akwende muno na ni kwenda gucokeria andu aya ngatho nene muno. Ngai ni ndire ndona we kwendwo ni Ngai. Ndire ndendwo ni Ngai uria nyendetwo raudie. Ati nyumba iyo andu mamegeme. Ni ona ndiraga Ciugo. Thikiriria. Twendera tuthi na umione thaici. Nyumba iyo mamigemetie igathakara. Igatuika hekalu ya Ngai. Oye. Ndire ndagia. Ni wega muno. Ngai akurathime. Uguo uragemeirie Ngai nyumba iyo. Ngai angiro kugemeria muturire waku. Ngai arogemia ciana ciaku. Angirogemia wira waku. Angirogemia maisha maku. Wiruraya na nduri maratathi.
amukira maratathi maku Amen. weruraya na nduri muthuri kana mutumia ni uracaria amukira muthuri kana amukira mutumia weruraya ciana ciaku ni ikuremete ciana ciaku reke cigwitikire acigwathikire wi guku Kenya maica ni makurituheire wina murimu urakugiete wina cancer wina leukemia tahe mutumia ungi ndironete gwika interview nake arauga mwana wake angiroho na thiini wa ritwa Jesu ni kiagoka kuruta wira kuga Ngai ni eka undu bururi uyu witu wa Kenya ungirohona bururi uyu witu wa Kenya ungirwaga kuitwo thakame ni undu wa magongona makwa ngoma bururi uyu witu wa Kenya fedire ngiroriruka yuga guku ni bururi wa thayo bururi uri bothi bururi uri wendo ukirite gutonga bururi wina thayo atiriri bururi wina kirathimo ati Ngai angirothathima kamburi angirothathima Saimo murathimo nyumba yanyu irathimo ciana cianyu irathimo kire giothe mukwihutiriria na moko aria mukinyithia maguru manyu angirotherema mungirombararika director wanyu etagwatia George angirorathimika angirotugirika Ngai angiromuhingurira mirango ya magegania na mungirogia na wendeki mutenderuke magutaine niguo muthamaki wa iguru tene na tene na mindi na mindi mwabararike Ngai amurathime inyuĩ mũrĩ kũu wo tumite ciringi 100 tareke gwete andu maigana na aciringi 100 nĩ wega magwetwo tondu ucio nĩ unjakite muno tondu nĩ kũrathiĩ wega kai ni ndirĩ ndona wendo ũkĩrĩte ũyũ nĩ kũrathiĩ wega Ngai ahingũrĩre andũ acio mena wendo mũnene mena wendo mũnene harĩ mũndũ ũretwo Ann magana mana harĩ mũndũ ũretwo Samuel magana merĩ harĩ mũndũ ũretwo Jorio ti Jorio Jojo ciringi 50 harĩ mũndũ ũretwo Mary Macharia ciringi 190 harĩ mũndũ ũretwo Noriega ciringi 40 harĩ mũndũ ũretwo Kamau ciringi 60 harĩ mũndũ ũretwo Alice ciringi 95 harĩ mũndũ ũretwo Joeli ciringi 160 harĩ mũndũ ũretwo Brenda ciringi 120 harĩ mũndũ ũretwo Margaret ciringi 36 harĩ icio ũkiona guta 36 nicio cirarĩ thimũ icio ngĩona mũndũ ũretwo Kĩruhĩ Joy ti Joy Francisca ena ciringi 25 ũngĩona harĩ mũndũ ũretwo Mary Kamami ciringi 100 wonderful ndagweta igana 80-50 God bless you whatever that you have given God bless you your 50 shillings have made niciĩkĩte difference acio othe marutĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩa kũrĩa Kirinyaga na Brenda ena ciringi 200 Fresia ena ciringi 1000 Mwaniki 2,000 ndũngĩhota kũmagweta othe ndũngĩhota imagine rĩu aya nĩ andũ a nduthi ciringi 36 aya nĩ andũ a gũkera nyeni aya nĩ andũ nĩ house girl nĩ andũ a mĩako no nĩ arĩ na bata bũrũri ũkũrũ ici nĩcio cirahairia Sanibarato manyitire andũ aya nĩ kũhoya marahoya ti mbeca maratũma andũ aya nĩ magũthikagĩrĩria nĩ gũgwĩtanĩra maragwĩtanĩra andũ aya nĩ kũrĩra mararĩra nĩ ũndũ waku andũ aya maturĩtie maru makĩra Ngai kaũndũ atĩ nĩ ikorwo nyuma na milioni nĩ ingĩaruta no tondũ ici nĩcio ndĩ nacio baba ndacitũma na nĩ ndaturia maru ĩno nĩyo njecire kũrũagĩrĩra ĩno nĩyo njecire ĩtũmĩtwo nĩ ũndũ waku ĩno nĩyo ĩtũmĩte ciana ciaku nĩ igaikara wega ciana ciaku nĩ ikarathimwo tondũ wa njeci ĩno onao marathimwo wo hatũmĩte kĩgana rĩaku ciringi 50 1,000 20 ngiri father whatever the amount you give God bless you Ngai amũrathime inyuothe ndirĩ kĩndũ ingĩmũhe no nĩ ndamwĩtĩria kĩrathimo kuma na igũrũ Ngai amuonekanĩre amen na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũtungatĩri tũthondeke igongona rĩrĩa Kirinyaga nĩgetha rĩkagĩa na rĩri na rĩgacĩre nĩ tondũ wa wendo wanyu na nĩ tondũ wa Ngai nĩngwenda mũtungatĩri ndũkariganĩrwo kũheana namba yaku ya thimũ
Namba yakwa ni 0722 nende undu cio no anyita mo. Ni ndanoguo. Ni 0722. Ndaigua kurira. Oe. Ni tondu wa Ngai. Imagine sigi 25 ndomeirwo rucine. Na 36. Ndaigua ndenderire rucine. No urire tia guthaka. Namba yakwa ni 0722 239 239 kana 0122 0112 935 035 Ngai akwende. Iyo ni namba ya mutungatiri, namba ya mitambo yanikio Kiega ni 0723 023 684. Na kesha ni Friday 28. Ukai tugoce Ngai. Ni handu hetagwo Coffee Plaza. Yes. Coffee Plaza barabara-ini ya Helislasi Avenue. Yes. Hakuhĩ na harĩa railway station. Yes. Hena stage ya gambathi ciĩtagwo Easy Coach. Yes. Nyũmba icio cing'ethanĩire. Yes. Nyũmba ĩyo ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House. Yes. Kahawa House. Yes. Ũgũthiĩ Coffee Plaza nĩ inyitanĩte. Yes. Na thĩ hau nĩ harĩ bengi ya Equity. Wona bengi ya Equity ũmenye wĩ hau. Na rĩtwa Kahawa House ona wĩ kona ĩrĩkũ nĩ ũkũrĩona. Nyũmba ĩrĩa tũikaraga rĩ, twĩ thĩinĩ wayo rĩ, yandĩkĩtwo na Gĩthũngũ. Ĩrĩa ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Kahawa House, ĩno ĩtagwo Coffee Plaza. Twĩ thĩinĩ wa Coffee Plaza, mezzanine floor, ũke nĩ ũgũtũkora. Hau kĩenda hena thigari, morio ũrathiĩ kanitha ĩrĩa njerũ ĩrokire hau. Ngai nĩ egũkũrathima, ũkinye rũciũ by thaa 1, tũkorwo twĩkuo on 28th Friday by thaa 1 nĩguo tũkambĩrĩria, twĩna kĩgoco, twĩna kĩhunjio. Nĩ ndĩrageria kwaria na bishop wakwa nyone kana nĩ agakinya, na nĩ njũĩ nĩ tũkarathima. Hallelujah. Amen. Asanteni sana.